Good morning. Yes, good morning. Kama good morning. Neko muno ona ndi na kauru. Nego Njoroge. No gucokeria Ngai ngatho ni undu wake heo giki kia muoyo. Ni wega tukera Ngai thengiu ni gutwarahura. Hari ugitumi kiria gatuma mwathani atwarahure Njoroge. Akiri guo. Tondu ena hinya wothe, tukamucokeria ngatho tukera Ngai thengiu rucine rwega. Ona na hinya wa gutukua. Neguo. Twaikaragia nake. Ngai niwe wona hinya wothe. Ona ira nikio raigura Ngai na riri uhoro wa Ngai mwene hinya wothe. Kuna ndari thome atoi. Ndari thome atoi. Tike hingo thome. Na thome ukoragwo kwa mwene. Thome ne wa mwene mugunda kana buroti. Rimwe ri taru ngirora mbica teno gathithina ntukumira tukimura murari tondu tukehanite nginya kigori wone higa taru rigukorete witorori we ni ndona mbica ndahahuka batene ne tukuonia mwiroreri mathaa macio makinya reke twambe twethe kiugo kia rucine. Yes. Dikana we mutumire kiugo mwana waku rora kiugo kia rucine Njoroge. Reke kiume ona koroge kuma US kana UK kana Tanzania ona ko kija wa bururi no wega tuthomere kiugo kia rucine Mr. Gedeji. Tatumiro kiugo kia Timotheo wa keri. Timotheo wa keri. Ni Jeff kuria Timotheo ni uri muno ndirenda muno Timotheo tu ndugu 2 verse 16. Ehagirira ndereti itari na ungai na cia urimu wira acio no gutwara andu kuraya na Ngai. Ati ehagirira ndereti itari na ungai na cia urimu wira wacio no gutwara andu kuraya na Ngai. Ndereti ta icio ri itheaga ta kironda kia ndira kiria gitahonaga. Tacokera ehagirira ndereti itari na ungai na cia urimu wira wacio ni gutwara andu kuraya na Ngai. Ndereti ta ici ithegeaga ta kironda kia ndira kiria gitahonaga. Twatumiro ne Reverend Esrom. Timotheo wa keri igere muhari wa 16. Tuhagirira ndeto citari na ungai na cia urimu tondu wira wacio ri gutwara andu kuraya na Ngai. Kuraya na Ngai. Ndeto citari na ungai ndereti ona ti ndeto ni ndereti na inorimu mugati handu kwaragia maundu matari na ungai one no rimu herera tumamurahiriria Ngai neguo mwathani arathime ciugo ciake theru na rĩo rĩtwa rĩake rĩa mũra rĩtũra rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen. Nĩgũtuĩke guo. God is good all the time, and all the time. God is good. Kamau, Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati. Mungu ni mwema. Ngai ni mwega hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ciothe. Ngai ni mwega ithuĩ nĩtũcenjagia na gũtirĩ thome Ngai atoĩ. Nĩguo na mũndũ akamake. Nĩguo mũthĩ nĩ mweri 4 mweri wa 11 mũthenya nĩ wa Tuesday mwaka wa 2025 na ndĩ mwega rucine. Nyona ndi mwega pio na ndike complain na nikwira Ngai asante sana ni uria kuhana tondu mothe ni ma Ngai. Rucine rwega andu atheka mukoro na mheshimiwa Alice Wabui wa Ng'ang'a mubuga wanyu ni aroka andu atheka mukigia na kaida ga kwaraniria na mheshimiwa wanyu 2248 ni namba ya SMS. Na ni gukoro na mundu to Pastor Kinyanjui tuko tukirora horo wa andu gukua ngoro micini ugakora mundu ni akuire ngoro ndari undu arona mwega wa mwira rucio ni rwegega ndaretikia ndari na muhoko wa rucio ama makaingiria kunywa njohi makaingiria kunywa drugs makanyimiriria gwika maundu maingi nginya kumathia nginya kuri arogi magetha gukua ngoro neguo riu ri tukomiriria andu muthe tuko tukimiriria andu weragwo uritwo ni ngoro ni tugukoro tugicokaniriria. Njoroge tareka tuone mbica cia gatheti ya Daily Nation ri front page wone ihiga mahiga tajira higa tariri rigaragarite kuma kuri irima-ini rigoka nginya nja kwa mundu na inona higa ri hariga na momo riga na karo ikare ka momo riri tige kuo ni tinga riri tika ritingioya riri ya mbere hurwo na riri mbere thirathire ihiga riri riumete kuri irima-ini mwiroreri rikaharuruka rigaka nginya mucie kwa mundu wiguru katarithathi Ngai na mwitoro rimwe ngwiciria ni Ngai tugitagira ti gwiciria ni Ngai tugitagira tondu aiko higa tari no rime kuria taru ni kuria andu makite kundu iguru kwina mahiga ni Ngai ni rwathi handu barabara uguo ona teno ya mai mahio
ndo nerekerea ukarora kirima kimwe no ini ona Muranga ona no Muranga kwaja Muranga muno no Muranga wahituka haria Sabasabari hau uguo ri ugithie Sabasaba nigetha ukinya haria Smallville ri mwena ucio wa kuo wori wakana mahiga na andu majetie gwaka no urona mahiga mauria mangethetie nginya ukaigua tha maya mahiga mara gathingithia kanini kuni ukaigua guoya maya mara harurukaga kuma iguru mahiga magoka mahurite micii yothe ukatika gukinya riu andu 30 ni makuite na agatagati ka andu acio 38 ni arutwo mareka kegeranio na mwiroreri guku ni county ya Elgeyo Marakwet ikurokura muno wa Rift Valley no wiciria ni movie not movie oriri kahwaini andu mararia irio cia hwaini uria twino kwa hwaini muri akenu mbura ikoira ndagika na nuthu toro na mahiga makameria nyumba ikakunekanio ndungimiona rege kuingiru gutwikete flat ruanga ni hani guko ni gukwenda kurorwo we ni kwenda kurorwo mateithio ndo ni igari ni ria makia onani haya ni ule undu cio ngiwikiritwo gatheti-ini no nitukurora gatheti-ini ya The Standard ni horo wigie kuria bururi-ini wa Tanzania nikigethi na mbere Tanzania ona ni tuthie mwe kwa muginya The Standard kwa jirani zetu Tanzania jana rais Samia Suluhu Hassan aliapishwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Shida ni arahitithirio nyumba kwa biraru tutara guko ngehitithio DOD nona kana kana chokia miaka iho yana kafa ukafere ndikifakia hitithirio State House ginya gwisejio watho gwituka president wa kwa rehitithagio kiharo ni kia muingi muthenya bari ici gatha inya ginya tha inyanya atiriri riu yo rehitithirio kwa biraru na no president umwe tu urathire president wa Zambia witago Hakainde Hichilema no we tu ronire hinda ria guthie kuhitithio guku na guko gwitu ri turatumire deputy president Kithure Kindiki namenya ndikwiraga president uro rathiete ri ni president uro witagwo Hakainde Hichilema nigura uhoro wa Hakainde Hichilema Hakainde Hichilema ikiri ogwo ina ni umwe wale marathiete atucio no ngeheka gite wale marathiete kurigana tondu ahana anyithitio ni president uro witagwo Edgar Lungu ate anyitwo ri agikio thiinie ali thiinie kamwe akora afitha umwe wa jera kuu akora afitha umwe wa jera afitha cio wa jera akimwira atiriri guku ni kuri thina muingi muno tondu atolito the most notorious prison Korea Zambia afitha cio wa jera ri akimwira wewe haujakosea wewe hauna makosa akimwira reke guteithie riu amucaragiria tuirio twega handu hega ha gukoma na kemuthenya rio ahotage thura muthenya rokire kuhithithia ndikwiraga atwire mundu cio assistant commissioner wa jera cia Tanzania Zambia it's a very good story ya Hakainde Hichilema no yo andikirwo ha atiriri ndogwa whose own rise from a jail cell under Edgar Lungu miras Tanzanians to Dulisu waso go tikatiriri tegura gathitira iga atinake ati deputy president Victoria atirathire tondu he has been hardened by gathiti no mareke nguire among them was Kenya's deputy president Kithure Kindiki ona matige mwita professor hardened by last year's Gen Z protests that left his cause dead jeroga tuthomera mohoro gatha tumura mure president yoraki hitithirio na njira ya thiri na kinaya kana ironiria nene ya goko Tanzania ri ni ati president yorathurwa andu milioni 31 hari 32 ile ikirio kura wa berka ni mahendika ni mari icio ni tume huru ya TZ ya uchaguzi igutariria no andu ya milioni 33 ona milioni imwe ndikio yo iugereria president wao na ari akehitithirio muingaine athurwo ni andu ingi ugacoka hitithirio kwa biraru no kiuria na nikiega ni tondu kuroria atiriri wathurwo ni andu milioni 33 ona matigira kire farafara ona magikena milioni 33 kire ndike muno ona ko ni milioni 2 no ainge ni magira kire no kungowiri nikio retwo bloody crown atirana ngerirwo thombi iyo ile takame ira drip takame thank you muno mwiroreri 2248 no namba ito ya SMS good morning na no thi hale YouTube channel ito ya Inoro TV ututumira ndumiriri yaku nitukoratikaniriria nawe na njira ya mtandao reke nyabe tikiri oro hanini nigetha njokere na mohoro maitu maithari ria thinashara
wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Andũ matanyihĩire 32 nĩo makuĩte gũkinyĩria rĩu kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet thutha wa matuĩka kũhanĩka icigo igĩrĩ ngũrani. Ituĩka rĩa mũthia rĩhanĩkĩte itũũra-inĩ rĩa Kipkenda rũgongo rwa kaunti ya Elgeyo Marakwet mũthenya wa kiumia ũtukũ. Honge tiganĩte cia thirikari nĩ ciambĩte hema kaunti-inĩ nĩo kũrutĩra kana kũruta mĩĩrĩ ya arĩa mathikanĩtio na gũthamia arĩa marĩ na nguraro rĩrĩ arĩa maraikara kũndũ kũinamu morĩtio mathame nĩguo methemane na ũgwati wa matuĩka. Mũriki wa Mũchoki nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na riboti ĩno makĩria. Tulia kĩeha rĩgũmĩire kaunti ya Elgeyo Marakwet thutha wa andũ matanyihĩire 32 gũkua matuĩka-inĩ merĩ, ituĩka rĩa mbere rĩkĩhanĩka mathaa ma ũtukũ thikũ ithatũ hĩtũku. Mĩgũnda ĩrarĩmagwo na matũũra maraihũire nyũmba cia aikari mathikanĩtio na gũkururio nĩ ũritũ wa maĩ na ndoro kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Ituĩka rĩa mũthia rĩhanĩkĩte ũtukũ wa mũthenya wa kiumia tarĩki 2 mweri ũyũ na andũ erĩ magĩkua. Thirikari nene ya Elgeyo Marakwet nĩ nyitanĩire na honge cia thirikari gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio. We were joined today by the KDF dog unit, we were joined by NYS, 100 officers, and we were joined by the community, over 1,000 young men and women, and we are continuing with the search. Amwe arĩa magurarĩtio matwaritwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte na ndege mũthemba wa helicopter thutha wa barabara na ndaraca gũthũkangio na kũrengwo nĩ mwaraho wa maĩ na ndoro. Nikasikia mawe ya kwanza ikaanguka kutoka juu kaniangukia hapa. Ai, nikapiga nduru nikasema Yesu nini? Alafu hiyo maji sasa inanibeba. Sikumwona mtoto. Mpaka huko chini. Nilipofika huko chini nikaita majina ya Mungu nikasema Mungu pokea roho yangu mbinguni na unisamehe dhambi zangu zote. Uthikuria wa mĩĩrĩ ĩrĩa thikanĩtio nĩ ndoro no ĩrathiĩ na mbere. Ruo rwa gũthikurio kwa mĩĩrĩ ya andũ matararĩ na ndwari ĩkĩoneka mothio-inĩ ma aikari. Kidogo kidogo tunasikia manguruma ya mawe akitokea huko juu. Alafu tena mvua ikaendelea. Wakati mvua ilipopoa kidogo tukasikia nduru. Tulifika hapa mama amevinyiliwa na wajukuu. Wakati wa jioni mwendo wa saa 2 nilikuja nyumba ile nyingine ile ambayo imebomoka. Kuingia huko na kula saba na kutoka. Kuingia room hii mama moja kapitia hapa chini. Kakonga ukuta katokea mpaka ndani. Today only we have retrieved 3 more bodies, and we are hopeful that we will continue until we account for every single Elgeyo Marakwet resident. Arĩa makwamĩte kũrĩa gũthikanĩtio na gũtarĩ na ndaraca cia kũũrĩra nĩ maramũkĩra ũteithio wa irio na indo ingĩ. Atumia na ciana makĩhinyĩrĩrĩka mũno nĩ ũgwati wa heho na kwaga gwa gũikara. We have been shipping food through the military choppers and the police chopper here to support the families which were affected. We are actually continuing to support the search mission in terms of food for the rescue teams, and at the county also we are continuing to ship in beddings. We want to bring in beddings and mattresses. Those are the most important things for now as we plan to continue seeing how we can be able to settle. Matuĩka ta maya mahanĩkaga icigo iria nyinamu mũno bũrũri-inĩ makĩhanĩka thutha wa tĩri kũnyua maĩ mũno kumana na mbura. Ũguo tĩri ũgatuĩka na gũthikania kĩrĩa kĩrĩ mĩgũnda-inĩ ta nyũmba, ndaraca cia njũĩ, mĩtĩ na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ mĩgũnda. Kumwe gwa kũrĩa gũtuĩkĩte gũtingĩikarĩka rĩngĩ tondũ rĩu no mahiga matigĩtwo kuo. As the governor of this county, I want to continue urging my people who are living in very dangerous and precarious environments, the escarpment. It is not time for blame game. It's not time to say this and that. It is time to move. Just move from a very dangerous position. We will explain everything else later, because it is time to save lives. We don't want to have more lives being lost, because this rain, unfortunately, will still continue for a few days. Gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, kaunti ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ matuĩka ta maya mũno nĩ kaunti ya Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Nĩwega mũno Mũriũki wa Mũchoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũthenya wa mbere wa kĩgeranio gĩa KCSE guothe bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana wa kuoya makinya mahiũ kũrutĩra kũrĩa arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia ma kwagarara mawatho ma kũgitĩra kĩgeranio gĩkĩ. Ona thengia wa mũkana ũyũ, mũrutani ũmwe kaunti-inĩ ya Narok nĩekĩtio ngono kĩgiritanio na ihĩtia rĩa kũgeria gũthoga kĩgeranio nakuo kaunti-inĩ ya Kajiado. Thukuru ũmwe nĩ ũrathuthurio nĩ
ugicukirwo giko kia wici wa kigeranio ta uria Wangui wa Mwangi Mark wa mohoro aratariria iria igati mbura ni tuikite muhinga munene muno kuri county ya Elgeyo Marakwet icio tugucokereria ndeke icio aithie na mbere. Mururumo wa igeranio cia bururi ukirika kiumia gya gatatu, Minister wa Githomo Gamba Migos na maabitha angi anene marokete kundu gutiganite gutwarithia urekereria wa maratathi ma kigeranio kia muthia gya KCSE na oho kuruguria kigeranio gya KCSE kuri arutwo othe bururi-ini. Today is the beginning of large papers for KCSE and we have been able to issue them here in Westlands, and the same is happening all over the country. For KCSE, this is the last day. Learners are sitting for their last paper of KCSE. Ministry ya Githomo yugite kuma igeranio cia bururi ciambiriria maundu mothe ni mathiete wega orotiga mihinga ya mbura nene ire irathi na mbere kura, no thirikari ni bangite gutigirira arutwo othe ni makinyirwo ni igeranio ciao uria kubatie. Also we made logistical arrangements to ensure that exam papers reach the schools that have been affected. And we have put in place a number of choppers who are on standby. Muhiga munene wonekete kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet kurumirira mutino wa Ituika uria ucungiririe ikuo cia arutwo amwe, thirikari ikiuga mibango ya mwanya ni ikinyaniirio niguo gutigirira arutwo aria mahutitio matinaga gwika igeranio ciao. We lost 14 students in the schools around this. It is really unfortunate. We are on the ground here to ensure that everybody gets an opportunity to sit for every child gets an opportunity to sit for the exams without delay. There's only one student who is sitting for the exams at MTRH in Eldoret because they were injured. Goko thirikari ikihinyiriria mukana wa kuoya makinya mahiu kuri aria mekunyitikana na mahitia ma kugeria guthoga kigeranio giki. Murutani umwe ni iketio ngono kaunti-ini ya Narok, goko nakuo kaunti-ini ya Kajiado thukuru umwe kiumbe ugithuthurio gugituika ni kugite na igeria ria kuiya kigeranio. We have scaled down to one institution where the center manager is going to be replaced because of some kind of he's not working in accordance with the NEC regulations, and this we are going to do immediately, and therefore that institution, the deputy head teacher will take over to run the exams. The phones remain our biggest challenge in effective and efficient administration of the examinations. In the event of anybody being found engaging in any sort of malpractice or irregularity, legal action will be taken against them, criminal charges will be preferred, and the process of them going through that court process and they found guilty, being jailed will then be part and parcel of that. And once that is done, and if it's a teacher or anybody who is working in the ministry, they will not be able to come back to the profession. Girifotera Inoro TV, rito riakwa ni Wangui wa Mwangi. Nwega muno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikirie rohani tũgicokeria nĩguo kũmenyithia atĩ maabitha a borithi hamwe na a ũtuĩria mwena wa Rungai kũrĩa Naikuru nĩ mambĩkĩte ũtuĩria kũrũmĩrĩra kũragwo kwa endwa erĩ arĩa nĩ andũ akũrũ itũũra-inĩ rĩa Mũthĩga mũthenya wa Jumatatũ. Ũtukũ ũcio tũgicokeria nĩcio tũmĩtĩkirie marĩa nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inoro rũcinĩ. Thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe na rĩu nĩ mĩaka 10 kuma twambĩrĩria kũnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Karo Kinyugo Mwaura na ndĩ mũmemerekia o ũndũ ũmwe na mũthũrimi wa mohoro gũkũ kwa Inoro TV. Amũkĩra ngatho kuma ngoro gĩtina nĩ gũkorwo wĩ mwĩroreri woma wa Inoro TV. Happy birthday Inoro TV. Surprise! Surprise! Naftari, gũkũ nĩ kuturi. Kwaro atĩa mbona gĩthigithia? Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25 25 minutes kuma Naikuru town nginya itũra rĩa Bahati. Tũrendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Okay. Eroreri itũrora tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo. Hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hesop Pro.
a culture of trust. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Ikarana nie tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *279#. Nwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania ndo maabitha a borithi hamwe na a utuiria mwena wa Rungai kore Naikuru ni mambikite utuiria kurumirira kuragwo kwa endwa eri aria ni andu akuru iturani ria Muthiga guku ni muthenya wa Jumatano kana Juma utuku kuringana na abitha murugamiriri wa ruhonge rwa utuiria Rungai eri aya marakorirwo muthenya wa ira makwirire nyumba-ini yao mari na ndihangio na guguthwo kana kuguthwo ni kindu gituhumitwo-ini yao mbere ya matiganeirio. Robert wa Maina ni mwandiki wa mohoro na ni aracerete mwena ucio wa Salga na akahariria riboti ino. Ituria kieha rio ria tinda itura-ini riri ria Muthiga mwena wa Salga gicigo-ini bunge kia Rungai kurumirira kuragwo kwa Joseph Kihiti wa Ndegwa na mutumia wake Bethros Wanjiko. Niturakoria murango uyu muhingure na hau nja murango-ini wake kurari na thakame nyingi muno. Twaingira uguo ni ndirakorire mutumia wake akometio gitanda-ini muku no muhuyu ruma kanua na haha gutu-ini ni harari thakame iromirire au. Ndathianga hanini na kuu thiini ndirakorire muthuri ucio gwitwo Joseph Kihiti akomete uriri muku na thakame nyingi muno ihuire nguo ciake. Bodies had inflicted injuries suggesting that the assailants use blunt object to inflict the injuries. Ninde twetigite andu a family eno na kieha kinene magicakaya gikuo gia ithe wa miaka 90 na mami wao wa miaka 63 kiriga ari gitumi kia ngero eno kuona gutire kindu atabania ngero eno maretharire nakio. Twina kieha muno ta family ni undu wondu ucio wa gukorwo ati insecurity no ikorwo kuri athuri ta acio baba wena miaka 90 na nituraigwa kieha muno twita family ni uria maundu macio maratukorire tondu maratukorire hinahi baba ndarari murwaru ndate mundu wa bata muno na nona ti kurwara ararwarire riu mundu wete muoyo wa mundu to ucio ona riu bururi u nanga ugikorirwo ni gugithira uragithira. Aikari mwena uyu magithingata thirikari kuheka uthuthuria wigie njuragano eno kwenjera gitumi gia kuragwo kwa eri aya. Makaya mao magiuka riri uthuthuria wa miri utanyitwo gwikwo kwenjera makiria. Kumenya kira gutuma muthuri wena miaka iyo yothe 90 na kindu athie mundu tocio wathie akarutwo muo ni mundu kana andu ni uru muno. Mumuragi ndungimenya hende kurayetwo nguku hende ninge koyetwo kangetikari hari abara-ini riu ndungimenya kana tundu twari okwa twaguseti maundu maya uria go testing waters riu koguo twina ruo ruingi muno turi neighbors. Mundu ucio agiuka guku nitarokite okumuraga tondu ti handu maragire na bara na tikira aramuragire nakio nderacokire aragithie nakio gitironeka na tiga ni mundu wa urio mwaka nakio urio mukuaga nitungiikara thiku nyingi tutekumenya tondu ni muthuri ukiri buti mundu rai kwakurwa ati tondu ndehotete. It is very painful. Na twira twiragua muingi tondu tikiri mundu kana hithete mautini kana hithete ku mundu no nginyethwo ni thirikari amenyeke who is he and what was the intention.
giko gĩa kũragwo kwa ĩrĩa yagĩtigĩte maabitha ũtuĩria thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Salga marĩ na kĩbarũa gĩa kwenjera nĩ yatabania njũragano ĩno ya ũnyamũ handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV kuma Salga Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nega muno Robert Wamaina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩ yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ. Nĩ ũkamũkĩra mohoro mangĩ o ta macio na njĩra ĩyo nguhĩ wona cihanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. No thaa ici ũnderera tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Tabarĩra ya Inoro rũcinĩ ũkagĩra kuma Monday nginya Friday tigo hĩndĩ ya kwĩna thigũkũ kwanjĩrĩria thinacara nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Twĩna Kamau wa Kang'ethere. Kĩtombe tũhotheme ndũmĩrĩri cigana na cia kwarahũra andũ, na nĩguo na mũndũ gwĩtwo Charles wa Ng'ondu gwĩ kũrĩa US geithĩka mũno. Charles wa Ng'ondu geithĩka mũno na ũgeithĩria andũ a T-Falls Foundation na ũkanjĩra thukuru ciothe cia mwena ũrĩa wa igwa mĩtĩ na marumane magĩe na ihinda rĩega makĩanjĩrĩria hĩndĩ ĩno mareka kĩgeranio kĩao gĩa KCSE. Na tarĩka nĩ geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Keva Evans wa Nyekiwara geithĩka mũno nĩ ndakuona. Mũndũ gwĩtwo mwarimũ teacher gwĩtwo Moses teacher wĩkũrĩa rĩa bai geithĩka mũno na kaũndũ karĩa tũrarĩtie nĩguo karũmĩrĩra. Mũndũ gwĩtwo Benda Ndigĩcũkwa ke unit ona geithĩkĩra hau Kinyambi geithĩka mũno ũranjĩra ũmũthĩ nĩguo mũrahurũkia mũini ayai ndiroi ũmũthĩ nĩguo mũrahurũkia mũini wĩtagwo Jomo Pero kũrĩa Gĩcieki Gatuanya. Poleni sana family ya mũini ũcio ũgwĩtwo Jomo Pero, poleni sana na thengi mũno Kinyambi nĩ kũnjĩra ĩyo ndiroi mũini ũcio nĩ ngũmũmenya. Ndonetio nĩ mũndũ gwĩtwo Evans wa Nyoike. Mũndũ gwĩtwo ndakuga mase producer witũ na kĩrĩa tũmĩte no nĩ yake tinge ndũmĩrĩri nĩ kaũndũ yake tingeithi nĩ kaũndũ ekũndũmĩire kegio wĩra kana tukwaranithia kegie wira rukoguo yake tingeithi. Haya mũndũ gwĩtwo Caroline 196 geithĩka mũno haha nĩ YouTube channel itũ Kĩmondo geithĩka mũno na Kĩmondo ũnjĩra nĩ wenda gĩturwa gĩa kũrĩa kũrĩtwo Gĩthĩga nĩguo wandĩkĩte hau. Mũndũ gwĩtwo Jeffrey Gĩthĩnji geithĩka mũno wĩ Saudi Arabia. Mũndũ gwĩtwo Simon Njoroge, Dominic Ng'ang'a, Ann Georges, Philip Kamau na mũndũ gwĩtwo David Thairo, na ya mũico nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Njoroge araiga good morning na Peru Wagakaina na Kiki Wapo na geithĩka mũno no kaiga mzee kijana nĩ ndana ũrĩa waiga ati dinahota kurumira conversation ya nyino nego kimenya twathiathianga na ya mwisho ni ya mundu gwitwo Francis Koigi ureraiga good morning geithĩkai yothe harĩa hothe muri mwatũma ndũmĩrĩri cianyu ciothe cia wendi mwega geithĩkai na mũgĩe na mũthenya mwega reke rĩu tũingĩrĩre Kamau nake ambia hutia andũ maigana ona na Kamau be njahĩko ukwenda marĩkũ ukwenda momo kana morio mario kuhe na nĩ mahiũ niĩ ndame mahiũ niĩ ndarimo mahiũ ndaga ũguo njahĩko endaga ũguo ndikĩtwo njahĩko Rwego mema hiyo. Ninja daga rugo guo. Heu ni mawige nywa matiko nyambura ko nyombora mumero. Ni mahiyo muno. Otherwise uko poa? Kabisa. MC Gashohe. Ni ndamuona between. Arauga andu akwa okirwara ri magaithike. Watu ya kirwara good morning na mwagithio ni Gashohe. Mundu ucio ngiratu githia tagwo Magi wa Githumu arauga ndari na uru rucine. Niguo. Ni kindiraitwo ni matoguo. Ko ona mundu ga gutangwo ni mata rucine kana tai ino. Dr. Kamau wala net ni atugeithia rucine na wageithika cia Kamau wala net icio muno yori wa Mitumba ri ndakire kuri ari muru arauga thayo ria mokira naguo ni muingi thank you muno yori wa Mitumba kuma ri muru. Mwalimu Geteru arauga good morning good morning masi areda atia ya gutwira ne rap sound kana de down sound music under tari nena nyonaga masiri ona ainuka gwake muci yake ari na twana twake tu boys ri ni atwira music under guys on there camera one okay nuri hemudu terigite kuona Bishop Mwai wa Jesus Wina geithika muno Bishop Mwai wa hale Jesus Wina na Apostle Kiongo na Amos Karaja wa Ndungu mugeithika rucine na muthuri ogwetwo riri muthuri ogwetwo Macharia wa Amazing na hari mundu gitao better best gitao riu gitao wathamire na guku mwingi ne kwarutaga wira na matinga na joka no mwiteitha wa Njeri kana itha wa Kimani joka kuria githungu no muno ni mwire gathaji andu acio ri andu afata muno ni wega moikaranga mugakiririkana brothers yes
Na wanjona murata gurio mugeithie muno by the way. Abu Abu geithe kare hali akarugoro salimia sana ale akarugoro roiro no wega muikaraga mukaririkanaga ma brothers brothers itigakiranire yoguo mundu akaririkanaga rere brothers brothers the duo the dynamic duo the dynamic duo maririkano miaka 10 one ini miaka 10 miaka 10 brothers maririkano kigo ajiri ati otana ni mituke otana ni mituke na otana wange ari uragira ngoro-ine ugo ni kuga atia otana wange ni koragwo kenda ni koragwo na wendi no gukiheana ki one ukaga koguo ukorira ku ngoro-ine no otana ni mituke nego nderirwo ni riri ni Senator Ephraim Maina no rikana Senator Ephraim Maina wa kuma kuria Nyeri ni wa ujiraga uguo utana ni mituke taba tukire tucokerie na ngatheti nego Mr. Githinji kabisa mwiroreri wa Inoro TV rukoretwo ri rugendo ruraihu rwa miaka turatara umwe eri ugakinya 10 kuma guko gwa ceceni ya Inoro TV nie Wangui wa Mwangi tukoretwo nawe metha-ini ya mohoro na ngigucokeria ngatho ni uria ukoretwo ukinyitanira na ithwe no tukwireire maundu maingi mega na manene tugithie na mbere. Happy birthday Inoro TV. Nikinyabrosi na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Mamilioni. Citizen Duke, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duke, the home of discount. Mushie niguo kiganda gya guthondeka mwana uria arona na uria araigua ukimwira nioyaga undu ucio na undu ucio awoya akuraga oe o niguo kuri aciari ne magiro no koma kiganania wendo wa ciana tiga kuona ati uria ni umwendete muno tondu ni umutuite kwanyu gutorania gwitu noreri-ini witu nduguka ni undu wa kuheana itumiria cia mahitia maitu. Hoya kuhoya gai kwenyihirie dukana nidere hinya wa gukugoca ona ingigakura. Ungenda kwigwatura rwimbo ruru tasikiza tune yaku ihinya *812*789# no ririkane Inoro niguo mucii wa aini othe.
Yes, Kamau. Yes, Joro. Tuingire gatheti-ini Naguo. kwa faida ya mtazamaji wetu. Niguo nigetha aigue riri bururi wake uhana atia kuringana na uria gatheti ciandikitwo. Ni gatheti igire mwiroreri Daily Nation na gatheti wa The Standard. Gatheti ya Daily Nation njorogera turera ndeto cia kuma kuria county ya Elgeyo Marakwet. County ya Elgeyo Marakwet ndire ndathie kuo. No ndirona ni kundu kuri irima. Etiguo ndona na kurakura nona nginya mbembe nona nginya kwena irio pio. Mbura iraurire kundu kou we kuranjia kugia matuika. Tiri urajia kurekania. Mahiga marajia kuharuruka. Bica no mwiroreri urona haha ne akirende githiete mucie kwa mundu kugeria guteithiriria. Mahiga na rori cia momo iria twarithagio ni Jimmy Kiruhi mayurite nja kwa mundu. Ihiga njoroge riraharurukaga karithathi. Ino ni ngomongo. Ino ni ngomongo. Ruti ihiga riri ritingio gutire mundu ngota kuya ihiga riri. Ona kirori. Ona riu no ukire na kire na itinga. Rihura hurwo rigithire. Riu kundu guku wa githinji andu aria matutigite ni undu wa mbura eno iroira na matuika maya ni andu makinyo 30. Thirikari irauga hari andu cio 30 18 ni arutwo. Ground ikuratuika iratigwo ifurati. Teri warekania. Pejitu ni ratunia nginya kuria kiragereire. Ngomongo icio. Na kuratuika higa riri hari gwite ri harari na nyumba. Ino iriukite gathika nyumba. No miacio ni andu mathiketwo ku. Ni andu mathiketwo hau. Urakona tukiroha he mutumia na gacucu gake marathikanirio ku. Governor wa Elgeyo Marakwet etagwo Wesley Rotich ni ucio mukuona hau page 3 acerete itura-ini riretwo Kapkenda marina mubuga wako etagwo Adams Kisanai na acting county commissioner. Hena muthuri we haha ngwigwira tha muno o ni baba aretwo Benson Chemweno mutumia wake na gacukuru gake ni wacio marathikirwo ni higa riria. Ni kwena ruo ni utoro wa ruo njoroge mandu amena thina muingi muno na tamenya amwe mara momokeirwo ni ngomongo ici hwaini makiria. Nona hwaini riri turiaga irio cia hwaini mwe nyumba mukiria ngomongo igoka hurururururu ndugata kuriurira ona tudwari ona to kwena mbura kwena nduma na njigua mai moka gatangwa moka tari ndugata ona magukora na mego magikora kwanja we nyumba no ugukua. Riu andu ni magikwite aingi. Uni urire kuna ni utuko. Andu a thirikari ni matangikire maratugo mena thina muingi muno. Ayo urona haria rugongo makuite ni mwiri wa mundu wakuo. Gwega town karakuirwo gothe ga shopping center. Garaiga taru cio arari taru mundu gitwa Alpha King arari mekanika urari na gatuka hando thoko-ini. His workshop where he spent countless hours fixing cars and machinery is now a pile of rubble. Yani ni doro theri. Gorie Elgeyo Marakwet kwa mwena uri irigaini na county eriku. Die dathi Elgeyo Marakwet. Ni nandi. By there ke iriganite na Elgeyo Marakwet. Na wasinigishu. Ni ka county kanini. Ni town eriku kaina muno Elgeyo Marakwet. Main kire town ya main ni dio horo wayo muno. Ona ni dio na goko muno. Elgeyo Marakwet County. Irigani na Eldoret ni kuraihu nao. It is borders the counties of West Pokot in the north, Baringo to the east, southeast and south Uasin Gishu, na Trans Nzoia to the northwest. Nika county kanini nika town ya onere kwera kaina muno. Lekedole geography lekedole demography. Town ile kaina muno ya Elgeyo Marakwet. Nikuwa Kipchumba Murkomen ari senator. Town ya corona town ya Keio na Marakwet. Kogo na ona constituency ni inya. Marakwet cieri east na west na Keio north na south. Nikuwa kwa riri nikuwa kwa mheshimiwa Jabi Kilimo. One. Pole sana kuri andu acio na thirikari ikimatangikire mena thina muingi muno. Kerio Valley. Nikuwa Kerio Valley koragwo. Haya tuthie page 5 Njoroge. Todo karatathi namba 5 murataguo ri arahetitheirio riri kwa biraro. Irari a very private
ceremony. Na tiga Tanzania Broadcasting Corporation TBC iretekeririo kwanirira gutire yage private gutire marathire kuo ona muingi ndonetekerio gutonya kundu kou. Arikia kuhitithio president wa bururi wa Tanzania Samia Suluhu Hassan vowed to protect and defend the constitution. Na rugura ne kugitira na atetere gatiba ya bururi wao hamwe na urumwe wa andu a bururi wa Tanzania. Igogona riri tinathio na ma president aige nginya wa Kenya ndanathie witu aratumira munini wake Professor Kindiki. Ona Museveni ndanoka. Aratumira munini wake wetagwo Jessica Alupo. Vice President wa Uganda wetagwo Jessica Alupo. President uria tura hotire guthie ni atatu. President wa Zambia Hakainde Hichilema. Na ndio ndako he uhoro wake. Hena wa Burundi etagwo Evariste Ndayishimiye. Na hena wa Somalia wetagwo Sheikh Hassan Mahmud. Acho tuno ma president era marautire guthigongo na riri. Samia Suluhu Njoroge wa miaka 65 ana mutumia mutongoria wa miaka 65 na munini wake reto Emmanuel Nchimbi niyo acio marehitithirio mbere ya jaji munene wa Tanzania wetagwo Ibrahim Hamis Juma. Kiama kia mung'ethaniro gia Chadema nikireganite fio na maumirira macio na marauga githurano kiria kirari Tanzania was a mockery of democracy. Nitaguthakia nitagishuho gya kuga horo wa wiyathi ni itheru rirari ku tigithurano kirari Tanzania niguo Chadema maroiga. Yes. The party claimed that more than 700 people were killed in the post-election crackdown, a figure the government dismissed as false and exaggerated. Mungethaniro raiga atiriri kurakwire ni kuragirwo anake na airetu 700 ni thirikari ya kou no thirikari raiga atiriri the figure is false and exaggerated. Ni maheni na ndeto ciikretwo cube. President Samia Suluhu arauga atiriri maundu maria muronire Tanzania ti mutugo wao ona ti unduire wao ona tikio kioneki kia andu a Tanzania ucio ti o Tanzania. Maundu mau muraiguire kana muronire marekekire bururi ucio ti o Tanzania. No Samia Suluhu akianjiriria tamu ino yake riru iria yake ya guthurwo ri tondu enge nigo gitigirwo agitigeirwo ri ena thina ena maroro ekwamba kurana namo kuhurana namo iroro ria mbere ni uhoro wa kindu gitagwo legitimacy tondu wa mbere igwe gwetekereka legitimacy deficiency. Yes, ena unyihu wa gwetekereka, with the opposition right groups and western diplomats terming the elections deeply flawed. Todo mung'ethaniro kou ona mabarothi ma mabũrũri manaja marauga gĩthurano kĩu kĩrĩ na mehia maingĩ mũno, citing mass arrests, andũ kũnyitwo kĩmumu, media censorship, ceceni cia mohoro kũhingwo, and restricted political freedoms, na gũtirarĩ na wĩyathi wa kĩũteti. Na nikio waigua Chadema makĩrega niwekaga maundu mao na guti mundu kumoria ku Tanzania gutire uguo. Tanzania kila kitu ni haya ni moja ntukora ndeto cio page gatheti eno egei ya The Standard tuthie karatathi namba 7 lecturers ni muraririo ni minister wa githomo gwetwo Julius Ogamba arera arutani university atiriri oya ikiria kimetha-ini tondu nikio thirikari engiona na mbeca ici maretia no ineanirwo maita meri nuthu ni ciringi bilioni 8 gituwe ni bilioni 8 no cineanirwo nuthu mabe muwe nuthu ino iho nuthu enge nayo ri mukame wa mweri wa 7 mwaka uyu ungi nigetha mwitikire gucoka kirathi no amenye university gutithomagwo Njoroge arutani ni magomire riu marathaithwo ha makerwa atiri mutiambe muwe kiria kioneku kai kindu kioneku ke muhuthia mutiambe muwe ciringi ino raigererwo metha-ini mwetagirira icio ingi niguo minister Ogamba arariria arimu wa university kana arutani ya university na arauga ti ati thirikari ne kwenda tarenda kumariha no mbeca icio gutire tondu niki itiakirio thini wa budget yes na thirikari ri ngeruta mbeca citari thini wa budget yeah it was not budgeted for hau kiandari yes arutwo 996 na 78 ni maraikaria kigerio kia mwaka gya KCSE na
ne matigetie hanini muno makinye milioni 1 form 4 akiro ciana ngiri 4 cikinya milioni 1 riu ni meritwo memenyerere muno thirikari very serious horo wako ya kigeranio ga form 4 kirambiriirie riri KJ SEA irarikireire kirajiriirie na tukera arutwo arĩa othe marekegeranio ga KCSE guothe bũrũri-inĩ hatari gucagũrwo na kama soka page 6 na ndenda thomeka rugano rwa kwa ure Mombatha hatia na thina wa borithi kuria Mombatha mwana wa Changamwe Mombasa County ri nimanyite andu 27 aria amwe ni ciana aria maratuika ni andu a gikundi kimwe kia kanitha a suspected religious extremist group ugo ne kuga atia gikundi andu mahenetio andu maraheo riri kirira kiogo muna kirito na kiruru na kirira kiuru taigwe. According to the police, kuringana na maafitha a borithi, the individuals were found confined in a church in Changamwe. Andu acio maronekanire mahingiritwo kanitha-ini umwe wi Changamwe, where they had allegedly been living under disturbing conditions cut off from the outside world. Kuria mareikaragia na gwitindia muturire utarahutania na maisha maria mange tumenyerete. Na kuringana munene wa borithi Dr. Patrick Gogori, the officers acted on a tip-off from the public that a woman had withdrawn her children from school and locked them inside the church. Ndeto ici irahithukire kuringana na munene wa thigari gukoretwo Patrick Gogo thutha wa maabitha kuheo uhoro wa mutumia ureheretie ciana thukuru agathii agacihingira kanitha-ini ucio iheo kirira kiogomo. And he said that they had been denied education and were not allowed to seek medical attention when they fell ill. Akagiria ciana guthii cukuru na acoka ona ciarwara rĩrĩa gucitwara thibitari. Na guku Mombatha ri Njorogeri gicua-ini ri kwina uhoro uyu wa irira. Ini kirira kiogomo. Kiundu giki kina kumuno Ini mundu kahenio me ukerwa atirira ati indo cia gukuthitire bata uikare hau ati wihingeirio nginya ugakua ati nigetha ukona Ngai we riu kuronekanire andu 27 na hari andu acio ri 7 ni atumia na ciana 20 ciana cia ukuru wa miaka 2 nginya miaka 15 ta imagine twana kuni guthukiria ciana muturire riu mundu to cio ri na nikio raigwa gwitika ni gukurorwo maundu maingi muno wegi horo wa uramati nginya wa mawitikio no kanitha reta thina ndirenda kuigua dini reta thina muno yaigua oguo he mundu wajira town iria nene muno ya irigeyo marako atire etagwo Iten okay ni dio ni ndirakena muno ndikoirwo ni akaga ni gutura that one I'm not very sure na ni guthiagwo mahenya Iten yes Iten desirega kogo Kapsabet yeko rugama page 8 Kapsabet ye Nandi Kapsabet is in Nandi rugama page 8 honde by the page 8 ne njaga igoti ri riathanite maabitha a Biraro yes eho mekuagirwa ati ni mari mugomo ni menda kugarwa thirikari 1982 mari ho mbeca ciao mbeca cigana atia ciringi 7.89 billion tondu riri maigatirwo kuma kwa Biraro no matiacirikire mugomo-ini ucio wa kugarura thirikari riu magithitanga thirikari na makihota cira. Thirikari ya Kenya Njoroge ni endaga kugarurwo 1982 ithu twari ngenge tukenge pio ri twari no Ndungu Simon Ndungu Ndoch ndari muciaro that one we are very sure Ndungu ya kiria maciaro 2000 82 ri 82 ni kuonga tuongaga twari hau twari twana 82 rucine taruru ndari nyondo-ini ndionga no nginya tindio gitutirithia haya geithe kacoco waka ngende kuria na nyina muroki kuria ngemwa 82 ni muturerete twari twana hindi no niguo thirikari endaga kugarurwo 1982 ici ni kuigua twaiguaga kumbe kienda kugarurwo ri kwi arume mari kwa jeshi arume 224 manyitirwo aria mari Air Force ati ni mendaga kugarura thirikari riu guturite cira maretagia ciringi bilioni 10 na mathitangite ni ndona mariro ni ari haha riu kuratuikire ni megwika atia ex-military men in failed coup case awarded 7.9 billion ici ni mekurihwo thirikari ri hai andu aya bia tondu matio makama amwe nginya ni makuite mahindi yo na jiguaga ndoigwa they were subjected to inhumane torture immense torture and inhumane degrading treatment while in custody manyitwo gutirirwo matatu ngiri ima ni gutecwo kuherithio gutheri no igoti rĩacokire kiona ndacio matiari na tio mekire atia tio marutete wira ucio wakwenda kugarwa thirikari ya Moi yes riu kuratuikire marihwo tuthi page no kaundu karekega dona yes the court found
the court found were subjected to unlawful and unfair summary trials and court martial and subsequently imprisoned for varying periods. No ni mashokire magishokerio tondu mabita makaetunyo ginya pension. Ni mashokire pension. No gishoka mariho, they were awarded general and aggravated damages, and the court restated their pension benefits as they had served up to retirement. Ni maria nini? Maria nini mono. Maria nake. Maria nake. Ugethi page 10 hena mawira maroka na Ivasha. Na ni wega tondu muthamaki ni arathie na ikuru muno. Ni arari kuria na Ivasha President William Ruto. Na na Ivasha ni kuracenjia Njoroge ndamuria mugure broti na Ivasha mukiona ta mukingararia. Na Ivasha kwi muthenya. Igakorwo hana Nairobi. Naivasha ni kurako kiganda kinene muno gya ciringi bilioni 100 gya guthondeka fertilizer iretwo green ammonia fertilizer kirako haria Olkaria na kirako ni kambuni mo ya China iretwo Kaishan Group na Kengen. Onyita ndanyita na kiganda giki Njoroge gyako gya guthondeka fertilizer ri ni gikurehe mawira 2,000 kana makire mandu 2,000 ni mekwandikwo na Ivasha gya guko gyakwo ona kwarika during the 2-year period of construction. Yes. Wogu akona miaka 2. Kogu ado 2,000 na Alex Wachira PS ya hoge. Kejore ana kama igana na akina ngofu. Ado 2,000 makoro makiruta wira. Ko kiganda-ini. Wona kiarika Njoroge ri gigutuma tutige kuguraga fertilizer. Tani 480. Makiria ma makonia milioni keda ma kilo 50 o mwaka tutire guraga no gutwatagira fertilizer yuka Kenya kumaja riu ni ithwe twi nayo ne riumaga na Ivasha na ritu ahuthira fertilizer tonde ne fertilizer eta organic ri ni kugiriria ithwe guthukia riera na makiria matani 3,300 cia carbon dioxide irekagiririo riera-ini. Uhoro uyu wante Ukraine ni mararua na Russia fertilizer diroka bururi ni wagire irio riu mauma kwa maundu mahituka ni mahinda kiganda giki kiarika na nige kurehe mawira maingi muno muno na Ivasha no kuracenjia na niturendagia fertilizer maburi ma nanja twarikia gusatisfy yoko bururi-ini au kianda ri family ya Odinga ri ni yugite ni oheire governor wa kundu gwitwo Nyeri gwitwo Kahiga mutahi wa Kahiga nundu wa miario yonekire ta akenagirira gukua kwao kwa Raila Odinga na akiaria ari aragire atiriri Oginga riu tono rakiaragia na gatheti eno aragire atiriri darakaria ati nundu wa miario iyo I take them as childish and excuse them. Childish niki wana ati those are comments from small minds. Oi kairaki ohera gacoka no ungiohera mundu kama ure ago dareketie gocia ni murakaru ati childish and small minds nikuga wega ago no ohera mundu ira mundu atiri tumekusamehe and bila conditions na masharti kama ugikajohera na wikire masharti that's not forgiveness. Guys childish and small mind. Page 13 Mr. Githenji. Commission ya NCIC ina kieha otakiria ndina kio ni tondu woria teti na atongoria maratuhuka miario ya kuhurithania andu ni rario muno miario ya gucocera ni rario muno ona miario ya kuhura andu na kabira ni rario muno na rario ni miena yothe ugakora ya ni mekwaria miario miuru ya rurire runa aria no ni mekwaria miuru ya rurire runa kana atongoria kwa atongoria taru goko gwitu gikoyo-ini ri ni urakora atongoria gikoyo makirumana o enyewe na tikaundu kega tondu riri ukunumana ndi mutongoria thuretwo Njoroge ri ndi na andu akwa na nie ndi na andu aria mathurire ndi na andu aitu ndi na family yakwa tigai kurumana atongoria ni ndira kinya handu ngeyuria uheshimiwa niki Njoroge hindi ria muheshimiwa kuruga mahari akaruma uri ongiri ni bici ri kuyo maratuonia ni agutuma twagire uri agite ugitiguo you see goria tia utongoria niki Njoroge uteti niki ni muteti kuruma uri ongi kana tariu tene ri tondu tugikoretwo bururi uyu hindi ya Mheshimiwa Njenga wa Karume ri ni ndieguaga irumi matiarumanaga ni ndieguaga micuki makirumana wenyewe no ni urona ya thiko ici ri fio mamu MC ni akuruga mahari akaruma MP ni akuruga mahari akaruma governor ne
nĩ ũndũ ũtarĩ mũthaka ndĩroka wega ya hakwa nĩ ndĩrarigwo ũtongoria nĩkĩ ũheshimiwa ũyũ nĩkĩ nona niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ NCIC rĩ nĩ ĩrarega kũruta wĩra ũrĩa wayo tondũ senators maraigire atĩ they will have the NCIC disbanded and its mandate transferred to another agency to fail for failing to clamp down on the threats ito nginya andũ maraheo mĩkana atĩ mũno kĩroko nginya kĩra president ũkera deputy ũkera mũtongoria wa mũngethanĩro ũkera ũkaru nĩ he handũ hena kĩrĩrĩ kĩroho kĩũru gĩgũkũ gwitũ gĩkũyũ-inĩ aya maroria atĩrĩrĩ andũ a NCIC why the senator the national the senator maraiga atĩrĩrĩ they are wondering why the agency NCIC is not taking action, yet some political leaders were fanning ethnic discord. Yeah. Ekirete ki, etongoragio ni Reverend Kobia, makirete ki, rĩrĩ tũroigua atongoria magĩtuhoka mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngaheha na kũmenithania andũ. Na tiga ũguo, ona Kenyans a Kenya nĩ manjĩtie kũmaka, they are raising issue with the surge of ethnic hate speech. Yeah. Mĩario ya kũmena kabira. Tarũ ngĩrora kũrĩa online rĩrĩ kahiga aririe na akĩcokerio nĩ Wanga nĩ Gladys ukona nĩ njeru haro ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ya kĩmĩario kũrumana kũu kũnyũrũrania kaũndũ gatarĩ kega harĩ bũrũri then rĩu coka ũkarugwo kũ mũciĩ kuo kwenye mũtongoria kwa mũtongoria Njoroge hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩta mũtongoria ngawama niko nyararithia ni no menya mundu ucio na andu wao nake na ni muthure na kana ni muthomu kana ti muthomu ni muthure ni hararuta wira by the way segire gũtukania andu no tongoria ti ati ni githomo tu rĩu thikũ ici rĩ taruka mau mbica yaku ĩngĩhũrwo ĩkĩrwo mitandao-inĩ rĩ ukorwo rĩngĩ ni ũndũ wa mũmbĩre waku rĩngĩ ni wongereire ũritũ kana ũkanyihia ũritũ rĩngĩ ni ũrĩ mũtwe mũnene na ti mahitia ni uri kaundu yani karoneka tagatari ga kawaida ri andu matiikira mbica yo yaku ati nigetha kiria mendaga ati nigetha moke magathome comments andu matengera kamadi makone marore comment arero atia ararumu atia arera ni atia yo uhoro cio wa kunyururia wanjirie tene tondu nathi turi ici na turi twana tunini twera naga kiero atia yani kiru aga ni wigua aga tukanagira muno hindi ria mundu ungi ena thina but now the problem ni riri kuratika atiriri senate ni roria andu aya NCIC atiriri ni atia mureka tondu nona andu ni manjia gukanirira kiruriri ukaigwa ruriri rwito ni rokirira ruria rungi na njira mundu atiriri gutire ruriri rwega gukira ruria rungi gutire ruriri ruru gukira ruria rungi there is no community better or more deserving to be in Kenya than the other Either the twekedo kemo mbele Makikuyu, so I deserve to be a Kenyan first. No, we are all Kenyans. Luckily, we are diverse. Tuna community ya Gikuyu, tuna Jaruo, tuna Ikaba, tuna Kalenjin, tuna Baluya, tuna Githii. Yani kafila diversity yalo ko hinya wito kule fururi. Actually, it's a good thing. In fact, one of the reasons Kenya ikoragwo ikarite wega go ni ukorona ukoro tuna kafila nyingi. Takagori kioria. Tajuria. Mugikuyu oe no ehote ika. Asha, you can't. No eikaria. Asha dageikaria. Ithe ndabatara andu ayagi. Eni. Ona ndenda we ngari yaku Kamau yathuka umirehe Ngirogoni. Wambe thondekerwo kuguru ni Muikamba. Wikirwo panel beating ni Mujaruo. Wahero waya ni Mugikuyu. Ucoke wikirwo ki? Yani ona ndukurikanani. Kurutwo ni andu aingi na. Rwara thi thibitari. Uthondekwo ndagitari Mujaruo, uthimirwo rabu ni Mugikuyu, uthimirwo uheo dawa ni Muikamba. You know, it is a collective. Yani for you wa Kenya na togo no kafiro cio gwo turi. Ngai atuhete ugi tofauti. Tungehana ese ugi cio witu ri ni guteithia ugituteithia. Utongoria wa ruriri rwa Gikuyu ri ni wakuyo kia hinya. Rubo ni mathina manyu mwita ruriri. Mutikaturehereri thutari rwa ruriri rwa Gikuyu. Tondu ni ndina kiha ona ngenda gutinda haha ndeto-ini ici ni uri atongoria mararuma na wenyewe. Uyu ageto uyu agakena. Uyu ageto ai too much my brother. Ti wega tondu andu mena arumiriria. Ta unaona tuge for example. Akatuye for example imwe. Kawajiko uyu wa Kiamba ena arumiriria ke. No uguo Kawajiko wa Kiamba ena andu ake Kiamba. Wa Matinga wa kuria Nyeri ena arumiriria ke ena andu ara mamwendete. No cionge ni kuri wa Mashukuru wa Mashukuru ena andu ake mamwendete. Mauni maritwa mao urumwe ma kunyirorio ndimoi urumwe wa ruriri ukoneka atia hindi iria mutongoria wako ararumwo
Aca kindu kiria twagiriye gwika kama una no getungira atongoria aitu othe me mwena wa thirikari me mwena wa munethaniro bururi uyu ni witu ithuothe na nitwagire kurekereria mundu agia na wiyathi wa gwithurira mwena uria ekwenda wa kiuteti atekuingirirwo ategutindikiririo tondu hatiri handu kwaria Manjoroge nie ndaigua the Kikuyu community macemanitie magicira makiruta statement as a community to yamwe makiuga atiriri community yo iga atiriri aca kure kwagĩa na gĩikaro ta kĩu ndigwĩte na hĩndĩ atũrari ũhoro wa community rĩ ũtũteithĩtie atĩa we nigetha ũtwĩre community yo iga ũtwĩkĩire atĩa ya hena kiroho kiuru muno giukite ikoyo-ini giatongoria gucambania kurumana kindu gitari githakona hanini please murore hau muno Njoroge murore hau muno gikuyu na nywe NCIC mutige gukoma mwambiririe kurein on na ndora mara ndoi taruri na mundu arekwo ahure siasa ciake uria kwenda na support uria arenda hatari kuhuririo handu hamwe hatari ni hari ingiongerera ni kugatiriri hatari kuingirira uria tarago support one mundu ana right yake tondu interest citu ni tofauti Mr. Githinji taru kina gofu gutire kahua kina gofu gutire macani interest cia kina gofu ticio cia mathioya gwitu Kiambu County ngiaria horo Kiambu County na makiria githunguri kuria nyumite ri mathina maingi mara maratugia ni irio cia ng'ombe no irio cia mahiu irio cia ng'ombe tondu kurakurio ngurwe nguku cia matumbĩ kana cia nyama na taiga ng'ombe ngurwe nguku mbũkũ yani inyuĩ murenda irio murorerwo maundu ma irio murorerwo riu mundu angenda kuingira mwena githunguri muno ri ona kwina macani na kahua to macani manini muno ona no geme mwena wa rari ri kiria turabatara muno kuria githunguri taru gwitu ni kindu ni uhoro wa irio cia mahiu exactly taru mathina maria mena Nairobi ri timo me moro rari nao ngithikwo okuga makwira atiriri gitu ngiongerera thogora wa macani ndenda wambe rugame page 12 na atiri handu heritwo ati community no nginya korwo imwana muna turugame page 12 ati kana community no nginya gaikia kura kuna andu ni maikie kura kuringana na mathina ma kwao na mundu etwire na ethurire na areko ethurire mundu uria ekwenda atekurio kiuria na atekwirwa nganie katia ni choice yake page 12 ri kwina ciringi bilioni 21 ciorire kura kwa NHIF tondu no menya riu ciretwo fictitious claims umenya riri mathibitari maria mathondekanite kugerera NHIF ri ni menda ciringi 21 billion marihwo marihwo ciumete ku na kuratuka na imwe kuratuka ni fictitious ni mbeca cia maigerera wese kuratuka abunge makirete ki matingiari haha handu haria mwana ntiarateithikira Njoroge ri andu amatiaragia haria turateithikira makiraga matingiaria ira wako mundu retwo Mushere ri the investigators were triggered by a petition from Mr. Bernard Mushere, a former internal auditor at the National Treasury and currently a fraud risk assessment consultant. He claims that the 21 billion was dubiously incurred but not reported by NHIF that has since transitioned to SHA. Bese chitie na rifoto ni besa cia ngukumi yo ciringi bilioni mirongo ine na ndenda turekia mbica ni kuri ha besa icio na ciratika ciari kiria icio ndigociria ni mekuginyana muno cingikare ndenda tuone mbica page 25 Mr. Githinji turekia na gatheti page 25 mwiroreri muone thoko itagwo Muthurwa na ndiu niki tondu tiria mbere gatheti ya Nation irehete mbica cia thoko ya Muthurwa gutari undu wikagwo na page 25 sorry page 23 yes page 23 tiria mbere tiria kere tiria gatatu gatheti ono rehaga mbica cia giko kia Muthurwa eno yahurirwo muthenya wa Kiumia Njoroge guku ni thoko ya Muthurwa ndio kana uri wathie kuo ni ndakuite Muthurwa market ondwirega kuo ruo ngithie Muthurwa tha ici chances cia kuma kuna murimo cigoro muno ndona uri hahana we ugo niguo kuhana utakiugo gicoro stench ni kihera kiuru muno kiroima guku nie ndigagwo atiriri twarie ma kweli taru mutongoria no kira rucini one mbica teno arafu kundu gutuke kuhana o etio tume matinga na marori meheri giko giki ni mutongoria uri kucio ngiukira rucini athome gatheti ya Daily Nation page 23 mutongoria uthuretwo Nairobi gucoke gutuke thoko ya Muthurwa hano o
no netoro na nĩ mũtongoria chuarĩ twarie ma Nairobi ĩno ĩna atongoria aigana ndeciria ũyũ kwa John Ruu nĩ wĩra wa gavana na mũnini wake Muciri ucoke ongerere Muthurwa nĩ MP wako kũu Muthurwa nĩ kwa kwa rĩrĩ Mwago kũne kwa Amos Mwago no rĩu Mwago arageri ha gũthi na itinga ũyũ nĩ wĩra wa gavana Njoroge twarie ma ũyũ nĩ wĩra wa county government andũ a Muthurwa mekaya nginyarĩ ngathĩti ya Nation ĩkĩrĩte mbica ici ndiaga gwĩkĩra mbica cia Muthurwa na cia pipeline for the last ndio nĩ mĩaka igana kuma rĩa twanjire umuramura ngarigwa atĩrĩrĩ kweri tarĩu governor egũkĩra rũcinĩ one mbica ĩno na gũtuke Muthurwa kũrĩ ona gĩko gĩkĩ kagũkirire rĩu ngĩkĩongerera kĩ githĩ nĩ maigua kuda jahiko cokere na ngathĩti ya The Standard nĩ mĩaka 10 kuma rĩrĩa ceceni ya Inoro TV yambĩrĩirio na mĩaka-inĩ ĩno 10 kĩrĩa tũrerahĩra nĩ wendo mũnene ũrĩa tuonetie we mwĩroreri wa Inoro TV gũtigĩrĩra atĩ nĩ twatuĩka ceceni namba 1 kũrĩ rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ niĩ Wambui wa Macharia tũkoragwo tũgĩcemania tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkarika mohoro-inĩ na mũthenya wa Juma no tũkoragwo tũgĩthomithania makĩria cio ũrĩa tũngĩiga ndũgũ makĩria mĩciĩ-inĩ itũ na ũrĩa tũngĩtigĩrĩra atĩ mĩciĩ itũ nĩ yarũgama na rĩu Inoro TV irakũngũĩra mĩaka 10 turauga happy birthday Inoro TV ino amenya mwene nyumba ndagagũtũmĩra message ya gũkũgeithia agũtũmagĩra message agĩgwĩtia mbia ciake ndume kwene na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Fahari Gardens wĩ Joska Kantafu ndagĩka 3 tu kuma Main Road ũroka na 100 tũgakũhe mwaka mũgima kũrĩha na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 mũgũnda ũyũ mwerũ tũrawendia 630 na warĩha cash ni 580 mũgũnda ũyũ hakuhĩ mũno na bara na o plot na title deed yayo warĩkia tũgakũne title yaku aranĩria na ithuĩ kũgerera 07985544 na tondũ mũgũnda ũyũ ũrigainie na cukuru-rĩ nĩ tũthiĩ mũndware ngarĩhe bithi Mawega Company Limited celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Na mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Suleimani tena? Kwani huyu Suleimani ana nini? Bwana ni yeye. Kwa kila somo. Tulieni wenzangu. Mwanangu yu wajitahidi. Nami kama mzazi nina siri. Siri ni nice. Ninapolisha familia na hakikisha na walisha nice extra premium. Ewe mteja, ufikapo dukani agiza unga wa Nice Extra Premium. Ugali wa Nice ni mweupe, wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za Nice Extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni Nice Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni nice. Si nice na Nice Extra Premium. Doigane wega Doigane wega mwathani Nema weko makugai Maria we ujekeire Tithero nemane Nĩguo kwĩgĩra na sikiza tune ya rwĩmbo rũrũ thimũ-inĩ yaku hihinya *860*419# ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. hata kĩndũ kĩngĩ kama utiga gũcokerera na ngathĩti ya The Standard kana he kĩndũ kwenda gũthoma he ndũmĩrĩri hiũ ngĩenda gũthoma
na Mheshimiwa Kagwa Radio ni atugeithia rucine haya wakoria gwitu githunguri wakoria githunguri ucio no akwira uguo ndirauga atiriri aiko gwi kindu andu agithunguri mangienda kana kuigwa gugikwo age makiheo subsidy ya fertilizer oni maheo subsidy ya raw material cia guthondeka irio cia ng'ombe cia ngurwe cia nguku cia nguku ciothe cia yani indo ciothe cia mahiu yo no ikore mateithĩtie na Mheshimiwa Kagwa Radio arauga twi thiini wa democracy niguo koguo ri mundu a support murengo uria ekwenda wa gisiasa tondu twina kindu gitagwo demokrasia thiini wa bururi wa Kenya. Njoroge ngigwa gu support na kuria ri ni horo waku na ku na ni ngigwa guthi na kuria ri ni horo wako na kuria ndega atia no ndigakumene ni undu wa kuria supportaga nawe ndukamene ni undu wa kuria njikaga atia mundu uria utari kundu supportaga no kamau akang'ethe na Njoroge wa githinji ni na yatire kundu turi but mwananchi kuria kwenda guthiire arekwo athie kuo yes ama namna gani tondu andu ni mathina ni tofauti thina wa Kange matigwo wa Moro thina wa Kinangofu tigwo Ruitugito ya thina wa Githunguri tigwo Wiramu yes haya tuthigathiti na gutikoragwo kindu gitagwo communal vote tuthigathiti ni The Standard gathiti ya The Standard turerwa atiriri muthenya wa ira ri urari muthenya wa dictator yes ni rehitithirio no gathiti ramita Dictators Day Dictators Day Kenya's bold newspaper The Standard Dictators Day na yakira bicha ya President Samia Suluhu Hassan wa bururi wa Tanzania akiria mihitwa ya gutika president wa bururi wa Tanzania na akodirahiti adona anyitete Quran anyitete ibuku ria Quran na gatiba ya bururi mihitwa agithoma mihitwa ate no urathire tu tondu gutinathio muno guku president wa Zambia ni arathire na president wa Zambia ndirakorire karugano gake na ni kangenagia muno tondu ni ohetwo muno ni agiyitwo ni president ucio wari kwetagwo Edgar Lungu the Lungu family magire muthuri uyu wetwa eta watia Hichilema Hakainde Hichilema agiro retari wona agiyetwo Gitundurusu ni arona nagia guthie gwake corona nagia tari ni araheagwo gitio tondu ni anahinyiririo ni thirikari ria yari kuo no riu ri among them was Kenya's Deputy President Kithure Kindiki hardened by last year's Gen Z ugo gatheti radika iri atigira ati ndege makwite together they stood a fraternity of power honed in silencing dissent ati ndora marari gukumararite gwikatiriri kunyitanira gukiria andu othe mangenda gukorwo magiukirira thirikari shielding their regimes from scrutiny matirida thirikari cio ciuria kana kokuria ciuria and securing victory through the shadows of disputed elections kugia no hotani kwetukira ithurano citari no theri na waragania Njoroge tuthie page 3 na page 3 ni kuria Naivasha ndika ni muramenyeria ria Naivasha nirabata muno tariu andu aria maingatetwo ni mai uria marabata muno Naivasha ni andu ngirinya ya na ni kuretigirwo na be hota kuongerereka na riu thirikari ni rorio yanirire uhoro wa iria ria Naivasha as a national disaster geke ni king'uki gia bururi tondu menye mai mongererekete ati ni hakuhi kumeria itura ria kundu gitwa Kihoto na mundu atari na kihawitagwo Karanja wa Kiri Karanja wa kuma na Ikuru ri nirajirie ati itura ria Kihoto no na Kihoto ri hakuhi kumeria ori othe ni iria ni mai iria na mikawa mingi riu ni ajitie kuhingwo no mekuria mikawa yari goro muno kwi mikawa mingi no kuri igiciriria riri na ni ugwati ona makambuni maya makiri yari makambuni ma mahua ona mo ni majitie kuhutio muno no thirikari ya county gitongorio ni governor Susan Kihika ni rateithiriria muno kuheana transport kuri family iria ihinyererekeire ona kumanyitirira na kumateithiria nginya maundu ma kimucie na kigiothe the situation has deteriorated Mr. Githinji over the past 3 months flooding homes mashukuru cioro nginya makanitha mwena ucio wa Kihoto Naivasha gutira ikarika thirikari ni yanirire uyu ni ugwati na rumenye partition cigituika ni ciatuika cia iria ni cia claim ne iria ri to tirakemenya ripari ni yagire kwekinyete hari no menya ndacio magire kurihwo taru ndena mutongoria umwe wa Naivasha areto Eunice Mureithi akodira hitio ni Mama Soko Eunice Mureithi ndeci ni we Mama Soko taru arauga atiriri andu magurire migunda ona makihota itu rugo coka ukakwira ni ripariani ri kai wana yago taito ya thirikari kwi ripariani okay. By the way, andu ana Naivasha Kihoto ni matangikirwo. Ruga mani mo maundu maria tongoritu mangiraria. Haya.
You know, I miss the days of Jenga Karume, Mwai Kibaki, John Mishuki. Mirugi Kariuki. I miss those days. Kariuki. Aune. Riria atongoria makiragwo magacira uria ruriri ruguteithika. I miss those days. Matuko ma atongoria aria mateithagia ruriri ruru. Keka Kimani, Jenga Karume, John Mishuki. Makiragwo njuruga magatucokaniriria tugakorwo tu kindu kimwe tugateithika. I miss those days. Ugama page 5. Ado green night. Neo tumwete kura. Mwari mugima. Kenya ngima. Ado green 90 neo tumwete kura. Nairobi ni yageretie na ado green 16 tumwete kura. Kiambu ikoya ado green 9. Imagine Kiambu county kuri turonie kwina voters 1 million. Ni ado green 9 county ile sigerageretie na muno ri mobada ina ado green 3 county ngima tutirakwira uhoro wa ati gicio Kiambu kana county ngima bururi mogima mwiroreri bururi wa ado million turero rutwe million ke ni ado 2 million ya kwi 50 nitukige million 25 makire na kura million 25 matioete ile ando cio kura riri kido kura million 3 no tuete kura green night mugacoka murehe ugaruruku ate mutekwe akura jorie ya wako tathikiriria Kamau nona Nyandarua migwete nikiyeka Nyandarua kwete andu 800 ma 28 kana andu ni mairire ngoro ni utongoria Laikipia ri kwete andu 700 ma 39 mweri mugima ndeciria andu ni mairire ngoro Njoroge Tharaka Nithi ri uguo ni uhutho na giki githurano andu ngi matikoimira guikia kura ugo no mataroimira guthi gucioya ona muthenya wa guikia andu ni ta mairete ngoro we no imagine akuruto ni na andu milioni 1 ina icigo cia ubunge ta ona tagiwa tiri na igo cia ubunge 11 itiguo iko na 11 11 ri tagaya 11 tagara 3265 na 11 wone o kicigo kia ubunge kiwete andu igana tukone average tigagwire Kamau turamerie moe kura 36 gana kura yake hena gathina keho no tongoria Kenya divide by 11 nikurania okondo kweto less than 300 ogona andu matekwa mukiro undu uyu hena gitumi niki kiragiria andu moe kura marauga atirwo erwo kuraihu atiri ikuhererie tondu kwaria Manjoroge ndikoruta ngiri yakwa nyume tako nyume kuria gugwitwo Rumuruti thie na nyuki ngoe kura ndikoruta ngiri nie ndire nayo ona arafu ri ndeciria andu ni mairite ngoro hena kiria hena gathina ka utongoria Kenya mothe Takurati katrere the lobby blamed it on lack of targeted awareness. Unfortunately no ginya tuli corona togo kiria thirikari kana IBC de okite goko mohoro-ini na guthondeka tundu twega twa andu ethi moe kura, lack of awareness creation, civic education and other interventions. No ginya IBC urite rogo. The IBC is conducting the exercise in all constituencies. Riu gori ere Kiambu gokwanyu Njoroge ri no toy no kuroyo kura no we Kiambu reda civic education yaku yakura imarafatara hena undu ungi tuthie page 6 hena undu uragiria andu moe tuthie page 6 Mthenya waira atongoria mung'ethaniro ni maracamanitie ni maena kikaro na andiki a mohoro na kitabu tuone bica no ina mundu ngumenya ogwitwo Eugene Wamalwa ena Stephen Kalonzo Musyoka ina mundu ogwitwo nona mundu ucio wehara thutha councillor Njohi ni councillor newe ucio ndire sure no ni ndirona Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua hau ni ndirona governor Natembeya hau Mheshimiwa na Cleophas Malala haria thutha piu egociro agane Njohi we no ndire sure ndikwenda gukindira akotwe no mujire maraugire atiriri atongoria mung'ethaniro me hamwe Ruto arathi tamu imwe maraugire Ruto ni one term. We have always said one term, but that will not be possible unless we are one team. No amalora igoguo ate matangikome hamwe na mekindu kimwe ri one term no yage gukinyanira no mekindu kimwe mari othe ri Ruto arathi tamu imwe niguo maraugire na maraugire matirarekania meguikara mekindu giki na niyo aya turona haha atongoria mung'ethaniro muoroto wikweheria president Ruto umagite-ini Gachagua raiga atiriri
Ruto araigire ndane mung'ethaniri thutha wa gikuo kia Raila Odinga. Mung'ethaniri wa Raila wa Ruto ti mung'ethaniro ni ya Kenya. Marauga ithurano ici iroka ri ni kiambiriria ga kweheria thirikari no ikuo. Igutie na ithurano iroka mweri uyu. Mweri 27. Na maraugire megũikara thi magena mundu ucio. Umwe uroka ng'ethanira na President Ruto. Nigetha mamweherie 2027. Haya. Hatakire no ndo ngikuongerera. Hatiri ungikiongerera. Na maraiga atiriri taru ni matiganĩire na maraiga muoroto wa uria munene muno na ni Gachagua David ya gweta tondu athikiririe press conference iyo araigire arenda matigire ati ni marugamia mundu uyu umwe mararugama no umwe na marauga ni mekuruta riri program yore meko maika campaigns muoroto we na kire kwamba kumanyitania na ihenya kia mbere ni horo ithurano ici ciroka cia mweri 27 na muoroto wao ni kweheria thirikari no ikuo. Maraiga ni one term niguo maroiga nayo aria me thirikari ni marauga beruga me page aria me thirikari maraiga two term na aria me maraiga one term page tirugama ici cia hegero tana hutia geke kingi horo wa mundu nie nawe totire mwana turi tutiagirire nie ndire kwa wanu tamu kana kwa tutamu ni watho wakwa wa uria ndongoragia wa wandiki wa mohoro ri nditiagirire gukorwo ona ngiugiriria ona Jagiriria ngo mung'ethaniro ni weka wega. Angoro ni thirikari ni weka wega. Ukamera. Yeka oru ukanira kwa. Na kiboi kwaja. Ona mung'ethaniro weka oru ni kiboi. Ni kirumia. Ithio tutire mwana turi. Acha na ke mwiroreri akahe okahinda ka guthurana kuria kwenda. Haya, page 8 Yes, Njoroge. Na giki ni gwenda kuria mu Kenya na turanie ciuria. Kuratuika Tanzania ukoragwo na andu milioni 38 aria mayandikithĩtie ta gũikia kura. Andu milioni 38 ri 32 million muthenya wa last week ri ni maraikirie Samia Suluhu atuike president wao. Maramuithurire. Fair enough. Yes. Kwaga o milioni imwe ngiumira bara kana irekwo ikaugererie president wao. The event was conducted at restricted military grounds in Dodoma. Accessible only to invited guests. Arehitithirio kambi ya jeshi kuria Dodoma. Absent were the ordinary Tanzanians, including 32 million, said to have voted for Suluhu in last Wednesday's election. Nikogere gutari na ikoyo nikigeto majugi oguo. Ati ginya andu a milioni 32 marathurire president Samia maramuthura ona matinareko ona maimire uthi kugereria kana go egukenerera kana kwina nyimbo cia unity kana umungano wa Tanzania. Riu kuu ni Tanzania goko gwito president yatithagio muthenya barigici na yatithagirio kiharo-ini kia muingi thini wa capital city. Haya reke ngwire watho wa Tanzania wa githurano hana wa gwitu hindi ya Moi tondu witigenda kuria Tanzania ki watho methutha gutukira tume huru ya uchaguzi nchini Tanzania ikitangaza matokeo hakuna mtu aliye na ruhusa ya kupinga. Ndogithigo tini ugi atiriri alidi ni araire githurano Mase ni araire githurano hapana ikitangazwa na nikio mredo ikitangazwa maneno kwisha rudi gwenda gukwira ati Tanzania nimekwenda macoke kiria gwitagotia Baraginyo meciri horo wa guthondeka Tundulizo akiuma njera ri oke eige ni ekwenda gwita wananchi ya Tanzania mathondeke watho mwega wa ithurano tondu Raila ikohe kindu agutura ririkanagwo nakio ni matho ma tumetaga electoral reforms. Yes, ni mogaruruku makoni ithurano huko utaki gikori orenda acha Raila alitusaidia sana incumbent ndungiya githurano ndungiya wa mbere ndungiya akenya ni moire githurano gikagwo na ni understand te githurano yona kira igenda meke ya Kenya ni kuya kura nigetha makona kura riu ukoro no menya ungithura ungeheria mundu Kenya na kura riu mangeya kura hakuya wa mbere incumbent kana president ule wegete-ini ithiro ari kana President Uhuru ndendaga uria uraingira ni matie na thirikari bathi wa nebo tondu matho mekiritwo undu ati kura ndengiyika neguo riu ri yes it's a good thing it's a good thing ni uhoro mwega ucio reciria uhoro wa ruriri ruria twina ruo ri kama uri na ningukwira haha ri andu aria maratwirorera na mathikaga na maigua rothio miru ndiraria ri ni andu oge muno matirabatara gutarwo ni moy matua maria marenda no ngithio mathikiririo ona ndugatinde oge ona ndukamere undu ni ru ndathita ru ndathire ndakora njamba cikarite haria Kiambu na haria thutha ciraje na cianjira cigeirie acionyaga he TV
maingiraga hau hetagwo gym he andå na gym hau gabara gakianda ka Kiambu mathia hau kwirora Inoro rucini maranjiriria atiriri ithuĩ na mũgĩtira mũgĩtwĩra nĩ twĩkĩra tũre koguo reke itwĩkĩra tũrenda na niĩ mwĩrori ngũkwĩra ũguo whatever you have planned to do it kĩrĩa ũrona nĩ kĩega ĩka nanyita Kamau koguo gĩciria ũhoro wa rũrĩrĩ gĩciria ndukamecirie ũhoro wa rũrĩrĩ na njĩra ya kĩũteti wĩcirie no rĩo ngĩmateithia toguo orio ũhoro wa maũndũ ta macio ma barabara maũndũ progressive oreke metwĩre matua mao ma kĩũteti Njoroge wagĩthĩngi na ndikwenda kwari mũno rĩ tondũ ngoro ici cingoro-inĩ yakwa mũno ndeto ici ĩnĩ nĩ ũgũthiĩ handũ gwetha wĩra ũkamba ũkorio kĩũria ũkarigwo nĩ atĩa ngũkwĩra tũtarĩ rĩera-inĩ ha kaũndũ ngũkwĩra tũtarĩ rĩera-inĩ nĩ ũrĩ wethera mũndũ wĩra tũcokererie na Mheshimiwa Alice nĩ ithaa rĩa thaa 2 Wambui ithaa rĩa thaa 2 tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Joseph Kinyanjui Joseph Kinyanjui nĩ mũtarani aroka ekĩrĩte ngũbia ya mũtarani ekĩrĩte ngũbia ya mũtarani rĩ tũkwaria maũndũ maingĩ megiĩ ũhoro wa ũrĩa tũrona andũ aingĩ makikua ngoro na makĩaga mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũndũ ũcio no nĩ ngũgũtũma kwĩ mũndũ gwĩtwo Alice rehe karatathi nyandĩke nĩ akinya Mheshimiwa aigaga mathaa piũ ũmũthĩ gĩte mathaa ti ũmũthĩ tu Mheshimiwa nĩ mũigi mathaa Njoroge Mheshimiwa Alice kuma Thika ai hajaichelewa ukwenda ngorie ndĩmũrie atĩa akorwo kamĩtĩ-inĩ ya rĩrĩ ya andũ arĩa metagwo vulnerable no na maũndũ ma Inua Jamii kwĩna andũ gũtanacenjio mũtaratara wa wĩandĩkithia ũrokire rĩ nĩ maheagwo mbia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mbere na thaa ici matiramũkĩra na andũ ngũmenya na he mũndũ ũmwe cũcũ mũkũrũ ndũmĩte kũrĩ we etagwo Lucy Nyambura nĩ ngũmũgweta rĩtwa rĩake ndekũhũra akoria atĩrĩrĩ nĩ aheagwo mbia tene no rĩu ndaraciamũkĩra athi kwĩandĩkithia rĩ kũrĩa arathire Kiambu arerirwo atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa ciake itironeka citagwo atĩa credentials maũndũ make matironeka rĩu koguo tũrie Mheshimiwa tondũ nĩwe ũrũgamĩrĩire kamĩtĩ ĩyo rĩ andũ acio akũrũ rĩngĩ ti mahĩtia mao rĩ na rĩmwe gũtwarwo tarũ ũcio ndahotaga gũthiĩ wega koguo no nginya twarwo nĩ mũndũ nginya kũrĩa ukũgĩthi kwĩandĩkithĩrio nĩ kũrĩ maũndũ marĩ ma gũtũma mũndũ no akorwo harĩa arĩ eyandĩkithĩrio gwake mũciĩ na amũkĩre mbeca ciake nĩ kĩũria kĩega nĩ ngoria Mheshimiwa na inyuĩ andũ a Thika andũ a Kiambu 2248 no namba ya SMS mũria Mheshimiwa Alice Wambui wa Ng'ang'a ciũria ciothe iria mũngĩkorwo mwĩ nacio etiarĩ gũcicokia. Asante, thank you very much. Karibu sana ndugu yangu. Dokudonjo kudu